kirire na njira nene muno magikimwira riu agikorwo ndugwitikira riu we wihariririe kuoha mburi na rũa no ni tondu nake ni ehitite akauga o baba ari muoyo mutigaire Raila Amolo Odinga ati he ndumiriri etagathoma muturire-ini wake na ndumiriri iyo angiramithomire muthenya wa ira korwo ni arathiite kuria Kilifi tondu ni akuga ati riu ODM ni kwaririria kana kwambiriria miario na kiama kia UDA ni undu wa kumba thirikari. Ndumiriri ni ahitite ndakamithoma muthenya wa kumithoma ni urakinyire riu ni gweterera guguthia atia thutha wa ndumiriri iyo. Karibu sana ndera kunyita mugeni wakwa rucini rwa umuthi tukunyitanira na Zack Ngugi niwe tuko tukirora nake magatheti kirogo kia umuthi tugerie gutaukwo ni maria mekirirwo ni gatheti muthenya wa umuthi. Karibu sana kwa Kameme TV. Asante sana. Kuma twirigaine ni thi na thi na ni mandikwiriga riu guonagira TV ni tuonanagira haha uguo no ona corridor ini no ni ngora makinyanga menya mari maya ni makwa nene hindi ndakorwo ndahituka yes ni ndio kuo wega turarugirie mwaka wega na turagika maundu maria magikagwo kawaida ni a Kenya othe na riu tukiri haha good ini kule kwanyu ni kwega kule gwitu ni kwega sigona isawa na riria njiriga ni ndakimonire tondu turari na uthiugu-ini mundu uria utanyonire no ngori utanjitire athaici mundu uria warire ndigwitwo ndarire na nituonanire na tugikirianira thiguku na twagikinya ni gukihingura cukuru tugikihingura wega na ndimageithie muno aria hothe maratwithikiriria mari aria me mtandao online kuu guothe mamukire ngeithi citu. Asante sana. Nawe wamukire ngeithi cia ndageithika muno haria Zambezi ni ndageithika muno ni akugeithia na kama wa Texas ya haria 87 ni ndageithika muno wamukire icio nawe mwiroreri ugeithike muno haria hothe uri tuguthie mwekwe mwe twingire gatheti-ini na tukwambirira na gatheti ya People Daily rucini rwa umuthi nguririkania no ni gatheti iria iri muharini wa mbere thiini wa bururi wa Kenya hari guthaitira maria maturigiceirie na ni tondu gutire muti utemagwo ati niguo gatheti ino yandikwo. Apana, maundu ma gatheti ino makoragwo mehandite kwihanda wega ati gatheti ino iraingira rurenda-ini ukamicemania nayo na kiongo kiayo kiratariria uhoro wa kihitahitano kia mwaka wa 2027 yambiriirie na gugitariria Kenya's high stakes cutthroat fight for State House. Ni kihitahitano kiria gikiriho na gakiorotania mana kihitahitanira giturwa giki yambiriirio ni mutongoria wa bururi William Ruto. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anageria kurwira gitirwa giki mwaka wa 2007 na kiuma ari na baithatu mutongoria gwitwo Dr. Fred Okengo Matiang'i na kedali agerio na giturwa na giothe gia utongoria ni gukore rita riake ria mbere kuingira oteti-ini. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nake mutongoria wa kiama kia DCP ari mubunge kuria Mathira na ari deputy president. Mundu gwitwo David Kenani Maraga nake niwe mutongoria wa kiama kia United Green Movement ari mucirithania munene. Mundu gwitwo Jimmy Wanjigi nake niwe mutongoria wa kiama gia Safina. Mundu gwitwo Okia Omutata ena kiama kia National Reconstruction Alliance NRA na mundu gwitwo Boniface Mwangi ari na kiama gitagwo Ukweli Party. Rugano rwo rugatenderio na njira ndaya karatathi-ini gakana na ndiui warora uguo rona kihitahitano giki kihana atia. Well, aya ni aria meyu na ndigwetete Mheshimiwa Martha Karua eho na George Natembea Oburu Odinga na kiama kia ODM na the new entrant Mheshimiwa Eliud Owalo ni ararizainire wira kuria State House. Yes, othuru yake ni irakionekana miena iri ikariga kana atwarwo ni Ruto nigetha murehere kura cia kuria gicigo kiao kia Nyanza kana hihi niwe wona yake atia etware kugo hena kadi maita maya no akorwo niwe weeranie kurugama tondu kuri umenye kuma riria Raila former prime minister ahurukire ri ni kuri na supremacy battles na ni uracionire hawa wagweta Edwin Sifuna ndanathie mucemani wa kiama kuria Kilifi County na Oburu Odinga nake arauga me fast UDA ino meta base kugo ni marahe priority kwi UDA warora statement icio ri nake Babu Owino na andu ake ri na Sifuna ri ni maracaria supremacy riu nake waro ni aikia hau no Zack Ngugi ni nguria atiriri oro uyu wa kurugama ri ni numbers na kumenyeka
wenda kuga warora ruo Nyanza mundu uria qualified muno ni Eliud Owalo ni kihoto giake gigatiba ni kihoto giake gigatiba no ruo uria tugaga thiini wa siasa thiku imwe no ikorwo ina maundu maingi muno changes nyingi muno tondu urabatara wiragwo atiriri ni wagia na kioneki oya kioneki twara ground riu ona warona kine kwendwe evange atwareke ground na amenye ukamenyaga ugithie kuri ange marekate marathie riu no muhaka wethe kindu kiria we ukwenderia andu tondu ona Babu Owino ari othiri ari ground ino kuria kwao umenye ona Gladys Wanga no mara fight for space wa baba ta rugongo ugakora Oburu waika iguru kahanini ona Orengo ndui akiri oku na ari ona mwapo na no wenderere either makweherere mago support tariu no ukore agikorwo broad based ne raruta wira itari dysfunctional no ukore president yakira andu aya nene aya tuga big wigs akina Orengo na Wanga nao mero supporti mundu fulani magitikira ri mundu ucio ni anjiriria kuhaica ngathi magirega riu ni witware wiki wika no menya gikorwo on the other side of the coin agikorwo waro atumwo ni president we ego already package ngima ena indo ciothe mobilization ni cia gwitwara ndari kindu hihi ekubatara kuhuthira giake ni tore ronire kuria ndiria turekaga by elections ungiuria andu a mbere no thini megukwira o moye Newton Karish nekitete ni ahotete no yet githurano kianirirwo ri Rio makirwo niwe wekate niwe wahota so whatever happened ni resources maybe ciaheanirwo nyingi ki cia wira na wanda wara makorirwo ground ri magikorwo wanu iyo watha nao ni mabatarite indo iriku ni mabatarite indo ici mwero ni mugwikirirwo thitima ri mukauga mundu ndathuraga ekirwo ona ko ndanaigua gukirwo atiri baba anyu angioka na kanyama ri mutingianjia kumuria kana ni ga gukomba kana ni ga guthukuma bata wanyu ma muriki turie nyama riu ni undu wa maundu tutu ni tuentaicaga voters especially hindi na by election tondu menya attention yothe koragwo githurano-ini kiu tondu gikorwo gigia guthima na hinya riu nao andu aya ODM ri ni marathima na hinya gwi kamputa inya cironekana ikiuma na niwona riu ni mongerera Owalo hau na Owalo kwanza ona ndaroka ta kiama kia ODM arenda kuingira na kiama kingi na ni arerwo ni ya Gladys Wanga na uria na Milly Odhiambo ni turamenya we wahota guka wi spoiler tondu ona nduri nduri na following beca nduri koguo ungiuka guku ground ri uroka guthuthukiria ithui ni merana guku njigua makirana na beca cia campaign ri nduri ita maraki wega wa gweta horo wa beca cia campaign Mheshimiwa David Maraga former chief justice ni umwe wa aria mabirie campaign tene ya kuhita itena giturwa giki na we ni atariirie campaign ciake iratongorio ni ya Kenya tondu niyo mekumuhe beca cia gwika campaign na ni tuonete kwa ihinda ria kwi mieri iri riu ni akirite ki mweri wa 11 ndaigwikite na ndonekete na he handu ahetwo beca na ugite atirire we na milioni 2 cia kuruta wira wa campaign na wa Kenya ri mamuhe na ni mamuheire within a short time ni ahetwo kuma 400 cigithii kiambata ndio cia kinyira after that uguo rauga na uria mwandiki waku arauga ona Kenya ni akirite taru na witikire ni akirite kwi maundu maigana ona mekikite ha gatagati-ini mena usiasa both Kenya na international na ndaritie ndaiciwite statement kiama giake kia United Green Movement tutikiiguite ona rindi kurariririo horo wa climate change na ndireciria green yake no igikorwo ina horo wa climate change ri ndaririe riu ona kaba Trump oigire ndaratuma andu kuu he withdrew the US delegation akiuga we ndetikitie maundu macio marauga ma climate change koguo ndatumire delegation ya America riu andu aya angi mathire mareika we maraga ndaririe koguo gukira gwake gutiramenyeka kana ni strategic riu ni guikara ikarite theri wa gicora akiroraga andu aria angi maraingira kana hihi ni kwenda arenda ta ODM uria maraugire ni arenda ku negotiate na like minded political formations tondu ODM marahuthirie kiugo political formations iyo ni statement ya Kilifi like minded no ira expoundirwo ni abunge ri marari ha Nairobi matongoretio ni George Arandwa ri ni marari very specific
nä twaheo rå tha nä twaheo rå tha twarie na UDA twarie na UDA uguo niguo maraugire UDA iheo priority na maracoka marahũra Sifuna mũno marauga nake Sifuna rĩ nĩ tũkuona kũrĩa egũthiĩ nĩ tũkũmuonia nĩ ũiguaga mũndũ akĩhĩtĩrwo nĩ ekuonio kanyoni wa ng'ethe rĩu ũguo nĩguo maramwĩraga because you are our secretary general na rĩrĩa Central Committee iracemania rĩ wetigwo gũkĩoya minute no rĩu ndũnagĩthiĩ no tũrĩ hau ha Central Committee na nĩ twamba kũrũga tũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM na riboti ĩyo nĩ tũkũmĩkorana haha mbere nĩ atĩ to Central Committee to Sifuna ũratĩrire Mheshimiwa Ruth Odinga ni memba wayo na Mheshimiwa Atiende Omolo ni memba wayo ndararĩ kuo na Oduor Ongwen executive director wa kĩama ni memba wayo na ndararĩ kuo na nĩkĩo rerwo atĩrĩrĩ mĩatũka ĩrĩa ĩkĩama-inĩ rĩ nĩ mĩnene gũkĩra hihi ũrĩa tũreciria no rĩu Sifuna aronwo tondũ nĩwe secretary general Oduor Ongwen ona rĩrĩa Raila ararĩ ho we ndararagia mũno tondũ no igua director rĩngĩ wĩra wake mũingĩ nĩ technocrat na gũkũ koguo nĩ behind the scenes no Sifuna ũmenye the political face is out there rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩgweta hau nĩ Otiende Omolo tondũ we already mbunge na koguo nĩ aroneka na mũgambo mũno nĩ aiguĩkaga mũno na ushawishi kwanza wa gĩciria ahana Orengo nĩ mũndũ watekire steps cia Orengo very early in life gwĩciria handũ harĩa atacemanĩtie na Mateso rĩ no haha we ndagĩkorire thirikari ya KANU mũno Orengo nĩ magiana na thirikari ya Kenyatta thirikari ya KANU na nĩ ahũrwo mũno no after that nĩ agĩire na profile ndino metagwo young tax meru thutha wa Odinga ũrĩa mũkũrũ secondary liberation na marks cia Kenya ingĩ cioimira nake rĩu Omolo ndũĩ nĩ ũndũ wa macira na maũndũ ta macio agĩcoka rĩu aingĩra mbunge rĩ he came out ta andũ arĩa maimĩte Nyanza ogĩ mũno andũ ta mekĩrathi rĩu kĩa Anyong'o na Orengo andũ ohĩgĩrĩru mũno atĩ akĩrepresent gĩcigo gĩake rĩ nĩ kũraiguĩka mena representative aramarĩrĩria na njĩra ya yagĩrĩire na tokwaria roko akaria nginya national. Tucoke thutha hanini ngathĩti o kĩũrũgano-inĩ rũrũ na njĩra nguhĩ tũkuĩte mũndũ ũgwĩtwo Miguna nake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na Okiya Omtata na by the way Okiya Omtata rĩ nĩ arahataract andũ aingĩ ũngĩthiĩ especially the middle class nĩ maragia makauga atĩrĩ mũthuri ũyũ ti wakiri no atũrĩte atũcirĩrĩire magoti-inĩ na akahotana anaheo by the way Okiya Omtata anaheo kotondaci nyingĩ mũno cia kuovatana maũndũ maingĩ mũno ma thirikari ũguo makona atĩrĩrĩ Okiya Omtata is a very good defender wa both rights cia andũ na governance na ũhoro rĩu wa anti corruption rĩu kũrĩ andũ middle class marenda mũno Okiya Omtata na korwo Okiya Omtata no athake kandi ciake wega strategically in the middle class nĩ ekũgĩa na place na nĩ ekũhota kũdithũrwo nĩ andũ ta Wanjigi nĩ ekũhota kweheria andũ ta Matiang'i tondũ Matiang'i mangĩrũgama na pedestal-inĩ na Okiya Omtata rĩ Omtata in terms of governance na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwananchi igũrũ koguo no arorwo favorably kĩndũ kĩrĩa kĩrateithia Matiang'i mũno nĩ gũkorwo anyitĩtwo nĩ the former president na gũkorwo nĩ araingĩria kĩama kĩa Jubilee kĩratiga kuoneka gĩkĩa haha ũguo kĩrĩma atĩ matiracaria kũbingana na Gachagua ona nĩ maugire nĩ ũririkanaga former president akiuga Gachagua atige kũrumwo that was strategic nĩ ta kũmũdeflate atĩ rĩu areciragia twĩ in competition we are not kana ta kũmwĩra tũtirĩ equals rĩu ithuĩ twĩ mbere ũguo tigai kwaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa koguo Omtata nĩ kwendwo rĩu aikare thĩ na teams ciake package rĩu ũguo aronwo tondũ kũrĩ andũ maramwenda mũno nĩ ũndũ wa tagi ĩyo ya atĩ atũrĩte nĩ defender wa rights cia mwananchi no nake mwandĩki wa ngathĩti ĩno nĩ anatarĩria kauga nake Mheshimiwa Matiang'i aroneka nake ta mũndũ ũkũrehe nĩ ũndũ wa track record yake ya gwĩka maũndũ na gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩra gũkorwo rĩu nĩ brand ya good governance by the way mangĩtua kwandĩka CV rĩ ona matekwandĩka gĩcigo kĩrĩa mũndũ aimĩte rĩ matigũkorwo me at par kuri ũmwe ũrĩa ambata gũkĩra ũrĩa ũngĩ but nĩ matwaranĩte kaũndũ keho achievements ciao tondũ Omtata ambĩrĩirie ona atarĩ athurwo gĩtĩ Matiang'i nake ndarĩ wa political office nĩ rĩa mbere we atũrĩte technocrat ta ici nĩ rĩa mbere ona no auga nĩ ũgwetire atĩ ona gĩtĩ kĩa MCA ndarĩ aca
we atũrĩte wĩra-inĩ wa wabici technocrat na angĩtua kũgweta achievement ciake no auge nĩ arehire digital media no ũririkane hĩndĩ twaumaga analog to digital na akĩmĩka successfully na ahũthĩrire gĩthũri ta mĩcuki ũrĩa mĩcuki yahũthĩrire gĩthũri kwa matatũ na gũgĩkinyanĩra. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa achivire nĩ gĩthomo-inĩ thĩinĩ wa education sector nĩ kwaiyĩtwo kĩrĩa igerio mũno especially mwaka wa 2014-2015 na nĩ okire na streamline nĩ ũririkanaga akĩoya Magoha akĩmũtwara NEC the late Magoha na magĩthondeka Kenya National Examinations Council kinya igerio igĩtiga kũrikagi nĩguo ikĩnyiha leakages ikĩnyiha rĩu thaa ici no ũhote kwĩhoka kĩgerio atĩ kĩrĩa ũrerirwo mwana waku aranyitire nĩkĩo arekĩte nĩkĩo aranyitĩte but harĩa mbere kwĩ maũndũ mathiĩte na twakĩrĩ o gũkũ no twamonaga kwĩ hĩndĩ kwarĩ na iria ciarĩ nyingĩ mũno ciarĩ Kisii ũkakĩrigwo twacora no mũkavu ũrĩa andũ maperformaga rĩ citingĩthiĩ region ĩmwe ciothe ĩgũgĩkorwo atĩ Mount Kenya gũtirĩ na andũ North Eastern gũtirĩ na andũ Coast gũtirĩ na andũ Rift Valley gũtirĩ na andũ atĩ othe mathiĩ region ĩmwe koguo nĩ ma streamline na hihi ũngĩkĩgweta maũndũ mangĩ angĩtwandĩkĩra no tũkuo nĩ mekuoneka njamba iria itigarĩte nĩ Mheshimiwa William Ruto na akorwo agĩtetera gĩturwa gĩake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua acio nao mangĩtua kwandĩka CV rĩ president ndegũkiuga nĩ ndĩ hau nĩ incumbent nĩ ngoretwo MP ngakorwo deputy na ngagĩtuĩka president koguo ciakĩithiĩte ciĩkĩte atĩ ciambatĩrĩte haha president rĩ angĩheana achievement ciake athondeke CV yake rĩ andũ nĩ mekũmũrora kũrĩ andũ maramũrora favorably nĩ ngwĩraga ona Central na tondũ ũraigua one term ingĩhĩte kũrĩ ona andũ maramũsupport ona ira ararĩ kuona narĩ ona andũ maramũinaga na mũndũ ndayagagio ona ũngĩmenwo mũno ndũkwaga mũndũ ũmwe wa gũkwenda na ngoro thĩ koguo nĩ kũrĩ ũguo nake Gachagua rĩ handũ harĩa mekire maheire Gachagua point ona atarĩ nacio nĩ tondũ mamũimpeachire makĩrakaria andũ arĩa mathurĩte Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo Gachagua hau na maramũhe platform njega na nĩ kwĩ maũndũ araria rĩu nginya andũ angĩ matarangiriaga nake makangiri nake ta rĩu he kaũndũ araugire ga cukuru arauga atĩrĩrĩ kũrĩa North Eastern rĩ mbeca cianyu cia cukuru rĩ cigũraga mabũrati Nairobi na nĩ mawathiĩ ũkarigwo atĩrĩ nĩkĩ anga Batura marũgamire cukuru iria ciarĩ nene tondũ ngĩũka gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya cukuru ciakwo nĩ Harambee na ciakwo nĩ boards na makanitha ciacokire ikĩnengeranwo gwĩ thirikari koguo most national schools thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ciakĩtwo nĩ community maka magĩcoka magĩcisurrender gwĩ thirikari o magĩtigĩrwo role tu ya board of management rĩmwe na rĩmwe na patron na rĩngĩ religious issues nona no Central nĩ gwakĩtwo kĩ cukuru Rift Valley the same no wathi Northern Kenya nginya thaa ici matiraka warora page yao ya CDF gũtirĩ project maronania mareka on that note mwarora ũrĩa Gachagua roigire na mwarora nginya placement ya ciana ta ici cia grade 10 mũkorana nĩ manga Mount Kenya rĩ nĩ mamenyete mbere they thought ahead ũhoro wa gĩthomo nĩkĩ kĩratũma kũrĩa Northern Kenya matiĩciririe ũhoro wa kĩbagĩ rĩu Gachagua kinya nĩ araria platform ta icio rĩ mũkona nanga mũthuri ũyũ rĩ nĩ onaga kũraihu na nĩ aratwĩra ma ũgakora kũrĩ andũ matarangiriaga nake marekate marangiri nake Kalonzo nake rĩ he kandi angĩhũthĩra nona haha eheria nĩ ũndũ wa Raila atuĩka deputy wake 2013 running mate 2017 atuĩka running mate 2022 ona ti running mate etĩkĩrire support nake karu atuĩke kĩ running mate ona thutha wa interview no yo kandi no amĩhũthĩre kũrĩa tondũ nĩ ndaiguire athiĩ celebrations cia Raila after rĩu mathiko rĩ nĩ eragwo atĩrĩrĩ rĩu mũthuri ũyũ no tũmũrore na maitho mega tondũ nĩ eheretie ambition ciake maita matatũ na agasupport mũndũ witũ koguo na ithuĩ rĩ twĩna soft spot yake na mena soft spot yake nĩ ta kuga magĩciria ũhoro wa political formations kũrĩ andũ nĩ njũĩ megũthiĩ gwĩ Kalonzo na no korona nĩ manjĩtie negotiations among ODM kũrĩ andũ mararia na gwĩ ciama ingĩ ta kĩao bado ndirarikana ũrĩa gĩtagwo
kiri okuo tondu gitiri giathira na gwi ciama ingi na ni urona ona warogithi ndakiuma na korwe guthii ona kiama na ndugeciria ati President Ruto ndangienda Kalonzo mwena wake tondu already ena 3.3 million votes ri angiharirira ingiri nona ni ukurehera kiondo kiega koguo mundu uyu ti mundu wa kuigino na tondu onake na ambition na nona ni endagwo ni opposition na thirikari iyo yenyewe bado no iramwenda so it's a high stakes game. Okay. Karatathi-inĩ ga gatano ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na rũgano rũkuruhanaine na rũu nĩ ĩratarĩria atĩ nĩ twatarĩria andũ arĩa marũgamĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ hakuhĩ andũ 10 tondũ kũrĩa gĩtũtanagweta andũ aya mangĩcoka marũgame no mathondeke mweke mwega mũno wa President William Ruto wa gũthurwo itĩna rĩake rĩa kerĩ na ngathĩti ĩno ĩgĩkuruhania gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 na 1997 hĩndĩ ĩrĩa President Daniel Arap Moi ahotanire gĩthurano ti ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩwe warĩ na kura iria nyingĩ mũno harĩ iria ciaikĩtio no nĩwe warĩ na iria nyingĩ tondũ kura nĩ ciagayanĩtwo nĩ atongoria mahũranagĩra iturwa icio gwakĩrĩkana ona thengia ya gũkorwo atĩ President William Ruto ndangĩkinyia 50+1 ikereka-inĩ rĩa mbere no imuhe mweke wa kumira ari namba ĩmwe acoke hote kũgĩa rĩu na mweke wa ku negotiate rirani ĩgĩkwo tondũ gatiba ya bũrũri nĩ yugĩte nĩ 50+1 vote wa kinyia 50% ucoke ũkĩriĩra kure mwe nĩwe ũkũdeclare na strategy ĩyo rĩ ndĩrĩ yahũthĩka before ya gũtũma atĩ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kana ũrĩa wĩ namba ĩmwe akorwo ndanakinyia 50%+1 tondu 2013 Uhuru nĩ makinyĩtie me Jubilee Coalition 2017 nĩ makinyirie rĩu weko Raila iraki withdraw koguo mathurirwo na kura nyingĩ mũno iria ciaikirio hĩndĩ ĩyo 2022 bado Supreme Court nĩ ya confirmire atĩ gĩthurano nĩ kĩahotanwo first round tutire twa test ĩno ya Raila tondu Raila nĩ gũthii atĩrĩrĩ mwĩna candidates na hatiri mundu wakinyia nuthu ma ukinyia nuthu ri kuagwo the number 1 na the number 2 riu political formations ici igathura ni ku twi safe twi number 2 ine ni ho twi safe kana twi number 1 ine ho twi safe aikorwo Ruto no akwe number 1 no attract andu aingi ta riu nigetha ODM moige me ku negotiate na UDA maraheana gitumi kia riri onio me thirikari-ini ndũngĩthi ku negotiate na opposition na ndũramenya kana nĩ makaingĩra thirikari-inĩ marahũthĩra rule ya certainty atĩ ithuĩ nĩ tũĩ president nĩ warathana likelihood yake ya re-election rĩ igũrũ tũngĩmĩ boost rĩ no korwo nĩ ithuĩ tũgeka atĩa tũkoya thirikari na twakĩoya thirikari gwĩkĩrĩa kĩrĩa tũkona ũguo hena likelihood bado ya andũ angĩ gũgathiĩ kwĩ number 2 na mangĩingĩra kwĩ number 2 akorwo nĩwe wĩna formation ĩrĩa nene ti kuga atĩ number 2 ndangĩrũga okay namba ĩmwe no nĩ kaũndũ tũtarĩ twa test kĩndũ kĩrĩa tũĩ nĩ incumbency kũhota mũndũ ũrĩ ndĩwĩkarĩire gĩtĩ nĩ kũritũhaga mũno kwanagerio hĩndĩ ya Kibaki kwanagerio hĩndĩ ya Moi na gweta gĩthurano kĩa 92 na 97 no ririkane ta 92 rĩ kura cia Matiba na Kibaki peke yake nĩ ciarĩ igũrũ wa cia Moi ũguo korwo Matiba na Kibaki marĩ hamwe gĩthurano kĩu kĩarĩ gĩthiru woka 97 the same kura cia Kibaki na cia Odinga ona Raila we mwenyewe you know nĩ cingĩahotete kũruta Moi no gũtiahotekire rĩu Raila acokire kũjoin Moi thutha midstream nigetha mena hope atĩ 02 nĩwe ũkanengerwo yetagwo manja na ndaneirwo ningĩ makiuma magĩĩta the Rainbow Team magĩthiĩ makinyitana na Kibaki na Ngilu na Wamalwa nigetha mahote Uhuru koguo formations rĩ no cigũkorwo cikuo tondũ thaa ici rĩu nĩwona ODM nĩ mahũra ngengere ya kwanjia negotiations ũmenye ona andũ aya angĩ rĩu nĩ megũkĩra manjĩrĩrie manjĩrĩrie gwetha formations. Good. Harĩa magũrũ-inĩ karatathi-inĩ gaka ga gatano ka ngathĩti ya People Daily karĩ na rũgano rũrakĩonania President William Ruto ndakomete etereire gũkanengererio thamaki itĩna rĩa kerĩ na nĩ ambĩrĩirie kuha mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo aingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kana gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 60 na hakuhĩ 70 harĩ igana kĩa Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ na rũkũrerĩkana nĩ ambĩtie gũcera ma university-inĩ
ni erega gucera university-ini ma university-ini matiganite kuria mwena wa Nyanza, ni athire kuria university-ini ya Maseno, na ni athiete Kisumu National Polytechnic, na ni erega guthie Rongo University ko county-ini ya Migori kwaraniria na mbeu njithi na kumauha na kumenderia kioneki giake kuria kurerikana thutha wa kwaraniria na atongoria mbeu njithi ya university ici mararikiriria na kuga ona ni twakumenya wega makiria niwe tukanengera kura citu na actually ri na ni ndireciria niguo areka ri I think arahuthira script ira ya Youth for KANU 92 nona ni ambiriria uhoro wa guthie na gukora youth kuria mari KANU ya organizer through universities university leadership yes na aria maragithoma nigetha mahote ku mobilize within the university na mahota moimeja maririe community riu ino ni script ingi riu irahuthika muthenya wa muthi na araririkana wega Gen Z ni maramugomeire ndariganirwo ni kaundu kau koguo ni arenda maikarie thi through their leadership nigetha amonie kana amahe strategies iria mekuhuthira kahora irerwo ni quietly organizing quietly o athi handu nengerai andu aiganona turi aragia nao na ni njui riu ne ukore available mari muhuragira akoya thimu mukwenda atia magakiuga nigetha tumobilize nigetha twaririe andu nigetha tugukienda merchandise nitukwenda movement from here and there na njiraga andu a opposition ni atiriri hindi no na inyuĩ mureciria ni mura organize ri mutigeciria ati munene toro ni arona kuria murorete na ni arona murenda kumutua one term na ndangitikira gukana andikwo thiini wa history the first ati thiini wa Kenya niwe wari wa mbere kwaga kuhotana githurano ria keri koguo nake ndangikira no muhaka huthire kaundu gothe kangimurehera kura imwe igiri ta guku university na tumaundu tu areka na waro na aria angi tu areka na ODM tondu na kuu no aingirite nena andu ake mutigeciria ndara organize he does not want also guthie thiini wa history books ati ni aremirwo ni githurano ni tondu wa kumenwo ni a Kenya uguo no muhaka agerie and these plans do work yes tondu kuria macinani umenya o uria ngwirire gutiaga andu mithemba iri ni tondu uronaga hindi ria Raila araturite muoyo arakoragwo nuthu ya andu mamuthuire piu na yo nuthu ino ingi mwendete piu yetagwo Raila mania Raila na Raila phobia ni kijana wa malo wa the late ati kwi mundu wa muonaga akamwitigira muno na kwi mundu wa muonaga akamwenda muno na nikio wonaga kaingi bururi wakora watukanite almost equally icunje igiri aria mamuthuire biu nginya maugaga muthuri uyu riu ni ahobo ni eherio in the political scene na kuri andu mamwendete ati mangeigua ni ahutio no marehe bara nene muno riu gutiagaga uguo riria wi thiini wa siasa ndukanaugie ati andu aria ingi ona ti aria makwendete anyway to taru ungirora andu aria maikirie kura githurano kiria kirigari kuri andu milioni 8 matoimirire guikia kura na ndui itumi tondu tugeragia gwika analysis iyo turore niki kana ari voter fatigue kana angi moigire atiriri we have a choice between two bad koguo riu makieherera riu ndui kana next election ni gugakorwo kwina fatigue teo na yari nene ya 2022 yari nene riu mwaka uyu na 8 million na no going by hindi no turandikithagia aikia a kura ri andu matinoimira as expected 6.3 ria yari target ona ndigwiciria milioni imwe ni yakinyire ndigwiciria mihango no irathie na mbere no turnout hatire riu unjire atiri agikorwo rindi nginya andu a guthi kuoya kura ni maraga ri aria aguikia kura so no gukorwo voter fatigue ni ingirite riu andu makarigwo atiriri tena he element ingi yukaga Kimani ni twathurana twanengera mundu ng'ania giturwa tuikaikarite ri uria twaimire ri twakora nake ni ingira thirikari-ini riu andu makeyuria atiriri twagithuranaga niki tondu ni wagweta uguo ri reke nyongerere undu utari ha ngathiti-ini no ni urahanikire muthenya wa ira President William Ruto ari gitaru-ini kia Mount Kenya na ira ni aracamanitie na mbeu njithi aracoka areka micemanio wa mwisho arekire haria Karatina na akiariria muingi wa Karatina ri ni aramerire kwi mundu rathiururuka guku akimwiraga ati ni twahitanirie nie ndugu itu na inyuĩ ndingithira ni undu wa mundu umwe na iguru woguo ri nie ndiri muritu ndingitiga andu aria maikagia kura thie ngefuate wa pubavu
sio ni ciugo cia president ndingĩmũtiga inyuĩ mũikagia kura thiĩ ngabuate Wapumbavu tondu kuria gĩtarũ tondu warehe ũhoro wa kura cia tondu kuoya kura na gũikia kura rĩ nĩ maũndũ merĩ tofauti na ndĩreciria akiuga Wapumbavu rĩ nĩũĩ kuria Nyanza nĩ andũ anini mũno moimaga gũikia kura ũkoraga turnout rĩ ya Central ĩkĩndũ 67% kũndũ kũngĩ nĩ less than 40 yes ona korona ũyũ ũrarora patterns ĩtondũ Ruto no mũhaka na ikarĩte thĩ na gathoma patterns akamenya wandĩkithia andũ a Mount Kenya kũrĩa marĩ guothe tũraria ũhoro wa nginya arĩa me Lamu arĩa me Mombatha kũrĩa Kwale arĩa me Rift Valley yo yenyewe nginya kũrĩa Eldoret na Kitale mumĩrĩre wao wa gũikia kura nĩ ũkoragwo wĩ very passionate koguo no ũtare atĩ 67% average rĩ andũ acio nĩ aingĩ gũkũ kũngĩ nginya kũrĩa ona wathiĩ Migori rĩu kũrĩa Kisii ũkoraga rĩngĩ 37 50 54 ona korona mũthomi mũgĩ ũrarora rĩ ũikĩtie ritho mbere rĩ ndũgũkĩenda arĩa maimagira and that's why Ruto nĩ amenyaga atĩ gũkũ rĩ kwentaicia andũ na kũmera ĩto nĩ gwĩthitũra rĩu oka gwĩthitũra rĩu oka gwĩthitũra aramera atĩrĩrĩ tũkĩoaine twakĩhĩtania nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũranegena na niĩ ona ti nĩ ndakĩmũrutire wĩra nĩ andũ aya marakarire nĩwe nĩ ũririkanaga akĩnjindire ndĩ ũguo ti niĩ ona ndageretie maita matatũ ndakainjitwo ũmenye narrative ĩyo no ĩkũrehe atĩ niĩ nĩ ndageretie kũmũhonokia maita maigana nginya mũcemanio wa mũico ndetana aya members ya parliament yanyu makĩrega koguo ngoro nĩ mũrenda kũmenya nũ wa impeachire mwana wanyu niĩ ti niĩ nĩ andũ arĩkũ amaikia rungu rwa mbathire nĩ Gĩkũyũ ũrĩa gĩgeka gĩkarakario nĩ aya marutire Gachagua kĩrehe angĩ no mauge atĩrĩrĩ ona Ruto no tũmũhe tũnini na Gachagua tũmũhe tũnini no arikana last election kwarĩhirwo mathire maita merĩ na andũ makĩrana twarĩha mathire maita merĩ nĩ twarĩha wa Odinga nĩ ũndũ wa handshake na harĩa mbere Kibaki tosha nĩ twamũhe kura milioni 2 na nĩ twarĩha wa Ruto ũrĩa watũkĩrĩirie ngarĩ tũtinatiga twamũkomeria koguo ithuĩ nĩ twarĩha mathirĩ maigana maita merĩ agĩkũyũ nĩ marĩ kamũtugo kau koguo wahota gũkorwo na 27 makiuga the same thing nĩ tũrĩheo tũnini na ũyũ witũ rĩ tũkĩmũhe tũu tũngĩ ũritũ umarĩ ndingĩmũtiga inyuĩ mũikagia kura nĩguo fuate Wapumbavu tondũ arĩa matikaumĩra nĩ ũririkanaga rwĩmbo rwatungĩtwo rwatũgũkĩra tene no ngawarũiguire kũndũ kũngĩ no Mount Kenya haya tũingĩre karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno tũgũthiĩ tũkĩroragĩra ũteti ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩgariũraga na nĩ njũĩ mwĩroreri ona nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno kana ndeto ĩno ya kwendio gwa shares cia kambuni ya Safaricom kũrĩa thirikari ĩtanyĩte kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares iria ĩrĩ nacio cia kambuni ya Safaricom kwa mũigana wa ciringi birioni 2.4 ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiuga hatirĩ value for money kambuni ĩno arauga ĩrendio ta gũte rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kamĩtĩ cia bunge ya kĩgĩna o ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũthũrima mathirĩ ma bũrũri nĩ ikambĩrĩria gũkorwo na cikaro kũrĩa itanyĩte gũgakorwo igĩthikĩrĩria mawoni ma anyiti itemi kuma sekta-inĩ itiganĩte kuma kambuni cia thimũ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũndũ kuma kũrĩa kwa gĩkundi kĩa mawakiri na anyiti itemi angĩ nĩguo maheane mawoni mao kana hihi thirikari nĩ ĩrona value ya mbeca iria ĩtanyĩte kuona Ndindi Nyoro arauga tũtemangĩte mũgate ũyũ twendetie na nĩ kũrĩ no ũgũre shares ĩyo ta ũrĩa ithuĩ tũgũraga ũgathiĩ in the market Nairobi Securities Exchange no koya share iria ci hau cia Safaricom na ndugirĩtio kuoya nyingĩ as much as you can no rĩu menye thirikari ĩyo yenyewe rĩngĩ no ĩcirie tondũ treasury nĩwe PS to the treasury nĩwe ũnyitaga shares kũrĩa guothe thirikari ĩna shares cikorwo under PS treasury PS treasury no ciendio through private placement no mũcemanie handũ boardroom mwĩrane shares ici
nĩ mbeca ici ũngĩnyongerera mbeca cigana ũna nĩ tondũ Safaricom hihi ĩna kamũgũnda handũ fulani, ĩna foundation handũ fulani, hena sales ciayo cihana ũna, tondũ nĩ kũroragwo mathabu nĩ ũroraga nginya ũrĩa sales cihana na ũkamenya mena mathirĩ maigana nĩgetha ũkĩrutithania ũkĩmenya atĩrĩrĩ kwĩ ratios imwe tũciĩtaga current ratios ciroraga arĩa wĩna thirĩ wao na arĩa mena thirĩ waku ũgagĩcompare. Yagĩũka 1 to 1 rĩ ũgakĩona we save, especially if the debtors are more than the liabilities. Maũndũ maya mothe nĩmo marendwo rĩu meke atĩa marorwo. Koguo thirikari ĩgĩka private placement nĩ mekwĩrana atĩ we oya Njoroge nĩ ndakũnengera na birioni 400. Nao andũ angĩ nĩ mekũargue atĩrĩrĩ mbeca icio ti njiganu, taking into account atĩ Safaricom nĩ ĩraheaga thirikari 17 billion in dividend per year. Koguo rĩ, is that sale worth it? Magacoka makoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mwendie kũrĩa kũrona mbeca gũkĩra mwendie kũrĩa gũtarona mbeca. Ta rĩu makauga atĩrĩrĩ Kenya Pipeline nĩ ĩrona mbeca, Safaricom nĩ ĩrona mbeca, no gwĩ ingĩ citarĩ mbeca irehaga. Kamũtangĩeheria icio citarĩ ta ũrĩa mweheririe Pan Paper na ũrĩa mũrenda kweheria Mumias, tondũ yarorwo no gũitĩrĩrwo itagĩrĩrwo mbeca nĩ thirikari, no yo ndĩrĩ kĩndũ ĩkaga terehage. Kana ta KQ mũikaraga tũkaigua nĩ mwaigĩrĩra birioni 2, tũikaikarĩte nĩ mwaigĩrĩra birioni 20. Icio ciraga kweherio nĩkĩ? Which are valid questions. Haha rĩu mauga meke public participation rĩ, nĩho rĩu ciũria ici ciagĩrĩire nĩ gũcokerio. Na haha nĩho rĩu andũ arĩa othe mena meciria ta ma Ndindi Nyoro, tondũ Ndindi Nyoro wĩ ika ũrakĩaria na mwarĩrio ũcio kũrĩ o a Kenya common matarĩ thĩinĩ wa leadership, na no marorie ciũria irĩkũ ici, makoria valuation ya Safaricom rĩ yekirwo na formula ĩrĩkũ, tondũ nĩ kũrĩ formula cigana ũna cia gwĩka ta ĩyo ndakwĩra ya sales value, nĩ kũrĩ ingĩ ciroraga maũndũ mangĩ, the audited financial statements na kĩ makauma na valuation yao hau. Valuations nĩ nyingĩ na tondũ wĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mathabu rĩ, Safaricom nĩyo kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa East and Central Africa. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ta Safaricom. Valuation yayo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo atĩa, tondũ twahũthĩra thogora wayo wa share ũrĩa ũrĩ market-inĩ, na Mheshimiwa Ndindi nĩ anaheanaga ngerekano ya kambuni ta Kenya Re, Kenya Mortgage Refinancing. Arauga kambuni ĩno rĩ ũngĩthiĩ kũhũthĩra thogora wayo wa share rĩ nĩ na value ya 16 billion ũngĩhũthĩra ciayo, no ũngĩrora asset ciayo rĩ ĩna asset cia 400 billion. No ũhũthĩre rĩu kuga atĩ thogora wa shares nĩguo thogora wayo, tondũ rĩu twahũthĩra thogora wa Safaricom wa share ũrĩa ũrendio Nairobi rĩ nĩ twaigino maũndũ mangĩ aspect nyingĩ nene mũno cia Safaricom. Kwĩ hĩndĩ twĩranaga atĩrĩrĩ icio 16 billion twagweta rĩ is not the true value. Tondũ kũrĩa kũrathi na profitability, no mũndũ wa kũgũra shares in the market rĩ aroraga profitability, tondũ we rĩngĩ arenda dividend kana share yambate speculatively nĩgetha akamĩendia. Ũguo we ndaingĩraga mabuku-inĩ kũrora assets na liabilities nĩgetha arutithanie one the true value. Na haha nĩho rĩu Ndindi arageria gũcanũra andũ. Twahota gwĩkora nĩ tweka private placement, no tũtirĩ tũreka valuation, tũtirĩ tũramenya assets nĩ cigana. Na ndĩmwĩre na Ndindi Nyoro ũkĩgweta asset rĩ ndũkariganĩrwo nĩ liabilities, tondũ nĩ woya assets wauga kwĩna mĩgũnda namo ma liabilities marũni na creditors, na no mũhaka ũmekĩre hau, tondũ tũroraga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo realization. Tũngĩtua kwendia kambuni ĩno rĩ tuge rĩu nĩ twamĩendia piu tweherere biũ, mũndũ nĩgetha wĩke realization wambaga gũthondeka statement of affairs, ũkarĩha thirikari magoti na maũndũ macio, ũgacoka ũgoka haha ũkaendia assets nĩgetha ũrĩhe andũ arĩa wĩna mathirĩ mao, kĩrĩa gĩatigara nĩkĩo kĩrĩrigia kũnengerwo the ordinary shareholders. Ĩyo rĩ nĩ important ya gũkwĩra atĩrĩrĩ kambuni ĩno nĩ worth mbeca cigana ũna, tũrorete assets na tũkarora liabilities. Na tũkĩaria ũhoro wa assets tũraria ũhoro wa mĩgũnda, mbeca iria i bengi, fixed deposit iria menacio, shares iria magũrĩte kũndũ kũngĩ, ciothe nĩ assets.
liabilities nĩ mũndũ ũrĩa mwĩna thirĩ wake kana nĩ bengi kana nĩ mũndũ individual kana nĩ kũrĩa kwĩ andũ makombaga internationally ũgakora andũ makomba bũrũri fulani magoka gwĩka ũndũ na mbeca icio gũkũ no mũhaka ũcirutithanie nĩgetha tuke na the true value. Maũndũ maya korwo no mekwo rĩ mũkenya no aguũkĩrwo atĩrĩrĩ ti gũte twatehana kana nĩ gũte tweka atĩa twatĩ. So what Ndindi Nyoro is doing is right. And what the others are saying is also right. What they need to do nĩ gũtwĩra the true value. Na ũngĩenda kuona the true value oya the financial statements. Icio nĩ igũkwĩra tondũ ona assets icio nĩ inĩmagwo hau title number valuation ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo asset nĩ ciĩkagwo revaluation ciaikara after some time nĩ iria igekwo revaluation na icio nĩcio twĩtaga revaluation reserves iria cigagwo harĩa accounting kĩrĩa thĩinĩ wa audited accounts nĩ ũciona hau revaluation reserves. Koguo ũgĩtara the true value rĩ nĩ ũkũrutithania assets na ũrutithanie na liabilities nĩ matwĩkĩre ũguo. That's all mũkenya arenda nĩgetha gũtigakorwo atĩ ĩno yarĩ ndirũ kũrĩa boardroom ĩkĩra no ũgũre no ngũre ũrare cigana. No ririkane safari kambuni ya Safaricom nĩ history ya kambuni yetagwo Mobitel. Kambuni ka 5% itoĩkaine shareholders nĩ moneka dividend nĩ ciamenyaga kũrĩa irathi nĩ iramenya koguo kũngĩkwo forensic na nĩkĩo tũkona forensic auditors tũgũkĩmayania. Tũingĩre karatathi-inĩ ga mũgwanja nĩho tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno ya People Daily nĩguo tũhutie ciongo cia ngathĩti ici ingĩ cierĩ, na nĩ atĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ aranĩrĩire mũthenya wa ira kĩama kĩa DCP gĩtigũkũrũgamia mũndũ ithurano-inĩ cia kũrĩa Mũminji ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Karish kũretwo Evurore Mũminji nĩ kwa Duncan Boy na kũrĩa Mũminji na Evurore na arauga ona campaign ndigakinya kwa andũ marauga atĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ onire aĩko thirikari nĩ yahũnia gĩcigo kĩa ũmbunge andũ maeka ũrĩa ward. Reke twambe tũtarĩrie mũtwĩroreria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno kũragĩa na gĩthurano kĩa mbere no thirĩ kũrĩ andũ erĩ marĩ MCA makiehera itĩ icio cia MCA rĩu nĩguo kũrathi gwĩko by election na Newton Karish arĩ MCA wa Mũminji nake Duncan Boy arĩ wa Evurore. Duncan Boy nĩ ũrĩa warũgamĩtio nĩ Moses Kuria ndĩtigwo nake ũyũ ũngĩ wa Mũminji mũndũ gwĩtwo Karish no arĩ joint opposition candidate na nĩ maugaga atĩrĩrĩ Duncan Boy nĩ wokire gũthũkĩria ũyũ ũngĩ otherwise Karish nĩ angĩoire gĩtĩ kĩu. Rĩu Gachagua arauga atĩrĩ wende gũtinda agĩthi kũrĩa tũkĩanalyze no tuge atĩrĩrĩ hena ũndũ ũmwe ndikwenda kuga ndarenda kũhotwo tondũ honestly ona arĩa me ground no makwĩre atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu onao matiamenyire wega ũrĩa gĩathiĩ kĩa Leonard matiamenyire wega ũrĩa gĩathiĩ o matigĩte ndangĩhota no rĩu magĩcoka gũkora rĩ nĩ declare ndigũkiuga nĩ gĩthurano kĩairwo kana onao mangĩtwĩra nĩkĩ gwathire no nĩ ndirikanaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ in black and white kũrĩ andũ maneagwo ballot agathiĩ akamaka akahũra mbica acomoka rĩ outside the polling station he handũ arĩthiĩ kũrĩhia anengerwo itha 2,000 kana 5,000 kũringana na atĩ nĩ avoti kũrĩa thirikari ĩrenda. Rĩu ũguo arauga nĩ kũrĩhia no ndũ ũyũ nĩ voter bribery na no corruption gũkĩrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu rĩngĩ Gachagua akagĩa na fatigue ya rĩrĩ ona ndathiĩ rĩ ni DCP ndĩrarũgamia candidate why should I campaign for somebody else na ningĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa MCA ndũĩ kĩa MP nĩ gĩkĩonekaga gĩkĩnene magĩ contest no tũkĩaria marĩ ũhotani tarĩu ona ira nĩ aracokerio ũhotani wa kũrĩa Kariobangi North nĩ aracokerio ũhotani wa kũrĩa Kisia East ona ũhotani wa gĩturwa kĩmwe mbere rĩ ti ũhotani mũnini actually kĩrĩa mangĩka na no korwo ĩno nĩ strategic akauga ndegũthiĩ mũcoe mũkamũkora kuo tondũ rĩu mũndũ nĩ amakagia thoguo rĩrĩa thi tũkerigwo nĩ kĩa mĩgũtha rĩ ũgakorwo nĩ wathiĩ na wanona tarĩu tũgui tũrĩa twĩ guoya rĩ gokaga gũthitũra tondũ kagatikũgaga tondũ kahota gũkũga ũmenye harĩa kariũka gũthe rĩu gagũthitũraga mũira ũthitũke woe ihiga rĩ kagui nĩ gekire atĩa nĩ gathire. Rĩu no akorwo nake nĩ strategy no arahũthĩra auge we ndarĩ na candidate na ndarenda ũhoro ũcio wa gĩthurano I want to focus on the national politics
no umenye ona politics icio the ciĩragwo they are local. Yes. Gukorwo na MCA na kiama kia DCP ni uhoro munene. Tariu hindi ria UDA yageire na MP wa mbere Kawajiku ari Kawajiku makenire muno tondu kana ritwa riao uririkane magika githurano kia Juja ri matiari na kiama ni hindi kiari kia formagwo ni hindi kia thondekagwo. Koguo ri ona kwagia na MP kuri ari ndari wao pasi ari wa andu aingi no riu riria mageire na Kawajiku riu makiuga riu ithui kiama twina member twina representation. Uguo haha mundu urenda kuonania ambiriria o kuguo MCA tondu wahota gukora taru Moses Kuria angicokia muthuri uyu Mbui amucokia o Evurorere ndu no korwo ni akaheo ugicoka nake no UDA ni marekire nomination ni marekire koguo hatiri na meka party nomination Mheshimiwa Moses Kuria muthenya wa ira ni aracokire officially thirikari-ini riu-ini na ngwiciria haha tagi ino na ndigwiciria MK ni akamieherera tagi ya riri watumitwo uke uthukie Mbeere North. Yes. Etondo ni areragwo we wokite guthukia aragicokire niki tondu augire ni marakara ni arakarire muno ni uria kwahanikire kuria Murang'a Makomboki. Siasa ni iriri a lot of perception. Yes. Uria andu makuona ringi ona tiguo ri tiguo no ni makuigirira rito tariu ungitwiria President Kibaki na ni tumuthomaga history-ini muno ri aturite etitwo General Kiguoya ati ari aikaragira gutire karugiri ari ona na ndaikarire turugiri tu ati ari fence sitter no athurirwo President 02 niwe tondu andu maugire atiriri uyu Kiguoya ari ndangituhura reke tumuhe na nikio rona andu makiuga atiriri uyu Kalonzo tungimuhe giturua ri aturite ritwo ni watermelon gundu kunene gututwara. So Kalonzo is more likely to be elected gukira mundu ringi ta Matiang'i mundu forceful. Yes. Tondu ni magwa wana tungioya Gachagua tumuthure ahota gutua haithu othe yitiriro hau twambe turugeitha tugucokereria tuongerere ndagika cigana ona niguo tuhutie ngatheti ya The Daily Nation kiongo kiayo o undu umwe na ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Standard irauga ati gutiga wira kwa waro ni gutumwa tumitwo. Twambe tuikirie turacokereria. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu